Ameta kula rokitangi. Rodua. Na ngaragu. Ewa na ngaragu. Na kesa mimora ameta chomokeza kule hali ya kijana msafi. Yes. Nake. Hali ya Rivaroli. Ni. Eno ni moto thete gora jaru na ithano. Ni. Yona ta mwana kyo cio. Weno ikare thi uhika maitho wetare mudo gojana nya. Na thino ni kule thutoi. Atiriri. Demo ndo paide na kina tesi oro jeta kira teuria atiriri. Ndino jikare thi kwaje umwere ngiko guo. Akoigere na uraigwa ithano areri are jana ri ori. Na ni ithano. Ati rinyore to takanyoi. Rena muthia wa kanyita wa kanyoi. Muthuri maundu mage tugaga atiriri ni comedy. Ni ndu. Atiriri. Ora no president ya the chino bako. Atiriri tareke twari oro amabo. President uriko Uhuru. Acha uru ejero hau. Ana mundu ngejero hau ndo ma for shizo. For sure. No aga WSR. Yes. So no ejero. Also for shizo. No uhuru re. Uhuru ko ona maita mege ko no watari moje. Gwitikira masidi yake ria. Oneno ya Era do nyike muthuri. Ithanoa. Omo other things. Sikari go ojigere na hale go korona thina kwenjwo tani. Na kuri atumia matura mari aragaruto ndo wa mbere thani ukumahikira ndo mahikirie. Mazoka mamenya lewe jagiro ajago na ithanoa. Mekwe mwana ke ocio mbia. Hai. Atuthi ogethie gwe ko guo beri. Digika nyejo na ithanoa ni. Ithanoa. Yes. That is extreme. Atuikarite hau by the way. Ati gwirage ati na nderugo utige mustache. We jo tige haha. Ucoke haha uhure raini igiri. Cia ithanoa. Ithanoa mutoi. Athikererio. Uhure raini igiri hau. Aja. Ono wagiri. Akwa ndanake. Anake aya nini matari na bara ni tondu nduri na kundu ina maskado riu kwina mundu etereire ni ariga gorega guthitanga igoti-ini na ni aigua gorega guthitanga na igoti-ini kwi goro agakira kona njira iria njega ri no ahake mwanake ucio nigetha mwanake ucio agutinie mucukire agutinie muciba witagwo njagira ni muciba witagwo njagira yes uhutio o hanini no cio wahutio ni we ndutumikaga ucio atakiri undu ungi ucio akiri guthie yes ukugwa no wahutio ndika itagwo njagira kana njugura wahutie yo ri we na Yesu ri mwikoragwo mwi on the ground mwi the same ground no korirwo renjerwo ambulance ni thiini no atiriri ona ambulance ni thiini no uguhurukira ku eke guteithie ngwire yes ithanoa obwatha thi ona ka mundu ucio kayareciria atia ucio wake abu no ukigeria gwiuka na kaundu ka mwanya tondu macini cia kwenjana ikiri kukira handu no gukana ga style kangi Aja kuona customer ciake. Customer ciake. Ndona kuma social media ni ndona guku social media ini. Icio mundu ina kiria no ndakira ngeci ona macini cingia nacio. Tondu wagikinya handu ya gucagurwo akumura niende ndonde cio ni urutaga wira mwega. Muthe nie mwana wa ithano ani no. Wina macini ya kawaida. Agora icia baldi de nacio. Ndineno ngikinya kwenja nderu. Koguo ni gucagura ni we kirio gucagura. Ati ngugaga atiriri ithano riu no rirutwo nja. Ndukai kwiciria ndukunyanyia cue. Etoru kaingĩ mũndũ meri angĩenjwo nĩ acũngaga na njararĩ ũkoraga arũme aingĩ nĩ macũngaga na mũndũ aikaragira gĩtĩ kĩu ũguo exactly ũkona mũndũ nĩ acũngire biũ nĩ acũngire no kaigua nginya mũndũ agĩthitũka nĩ ũrĩa akomete ũgĩcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ atĩ mũndũ nake aigwe wamũtigĩra mũtwe waku na ithanwa ndũĩ ona he thimũ angĩhũrĩrwo nĩ mũka gũtemera ithanwa rĩu thimo tu ya kurio wa boino yes reke nariganirwo ni thimo na tokuriganirwo ni thimo wa boina ngerumite mukaguo amwandikire SMS amwandikire amwira ona menye turi eri yes egukurenga njagira muthuri egukurenga njagira mucipo ria wambatagia thakame nginya brain yes ni kuhituka naguo
Yeah. We. Obwana things ri. Ona ni ndawira ndakira na ni ndonira mundu uyu gwitwo Dani Wainaina ri. Akenda monire akienjerwo ku. Ejetu agenjwo na ithano. Agete ndoni ithe ni amwana kyo ni ari raini ha. Riu naho gakiuga atiriri. Rio kenjwo na ithano ari. Wagu ukorwo wirite mwathani ukamwira rwimbo na rwithago ni gukanjukite. No wewe marikela maskado. Yo na maskado. Ndakora no konta ila skado. Ahole rozi mune muka. Eli amori alisia no. Yes. Na ahituke na jagira muthuri. Ndio ndi egwikarito. Matwejaga magirora gira thimu. Ndika ndu wamenya ugu. Kinyothi maita maingiri. We wakoma uguo ri. He thimu ihuragwo. Ngathie na mbere na guta tondu ni aranyita guoko. Exactly. Na guoko kumwe. Anyita ithano na guoko kumwe. Uguo ni akuona ni mutumia urahura. Na ndio ndi ari harukiria haho uguo nderu-ini. Yes. Muka akaiga hello. Aga na hindi arukira haho. Akauga hello. Akoria tiriri. Oyo anu maita kwa Alicia no. Ito karaja. Na muzipo oria twara thakame bling. Yes. Tiriri kwa ithu tutigetie ni gukuhi. Ni tukota utobora tuthiete ukahora andu agwitwara. Asa agwitwara na no ramenya ndu. Ndu ramenya gacua kuri ukarora. Ithano ni X. Niona ni ndugire ndronire uguo. Riu ri kwenda nake. Wathi ona waikara hau ri. Ndwe ni jana kiona ndugakora mwanake akienjwe toro. Ona thiri na thuria makirikanitie na thi. Mundu atwe. Akorwo ndu no ndu ungutigitie thiino wa thino we no njwo na ithano. No ni ithano ari. Ni okorwo ti macini ona he kahiu kangi kenjaga ndio kana ni gode ko na ni kahiu kana kana sajiko kana ni kana to sajiko exactly ai ona kanyoi katheri ati aruti oguo kanyoi arute karatathi-ini oguo ambiririe oguo ni ne macini ona magathira nginja namo ni akweje na macini oguo na eko gure wewe tathesa hanini ukamataigana macini iyo ona nditumera ukamwira atiri macini yo ndiranuma ni rathesa miganania magego macio oiganania magego yes ire withano nario ndokona kuti magego makuiganania guoko gwaka niguo kuiganania agarario guoko gwake ucoke kwanja ringi na muthiete na nyina wa Ngai ni muhitanitie na aikara hagu ate endorere ngenju urenjwo na ithanwa athire kinira mundu ucio ritho kamwika indo we witoro amune 5 million ekomithetie au uthi igoti-ini riu atiriri ikiari kima kusudi etagwo kiamandicirotaka ni guciraidi guoko gwaciraidire akaridicirwo manda gwaciraidire guoko ugite manjagira yes ai ni ndi maundu mangi ni itendaga ni nitauga njira gia atiri ukanjira atiriri ate gwaku tariu njira gia ate gwaku ona ni ukoragwo na homa ku bedroom yes but we na homa ku bedroom theci gwakwa ngira ukikora kinene wakwa no anga mutu wake viritiri kio kindu kiria ukikora kinene ku ora re indo cia ukumagaria ndi utire siraha kindu kikihuthika ta siraha kindu kikikumagaria nginya siraha ya kikuma muthenya wa sandu ya gwika atia umige bedroom igika atia kukwenda kugo mutu wake viriti takibiriti kio kenye ela thitima igura nagacuma kana kera go muthuri ukikigwa punjari ogiwa ithuĩ tumaga tũkĩoyaga tuiga indo cia mũthemba ta ũcio kaima ũkĩoyaga watwara indo cingĩkũinũkia bedroom igeke atĩa na ndũmenya caitani arĩa arahũkari we kĩũndũ by the way no kaigua tumaiga atĩrĩrĩ haki nakwambia mimi venye nimeona mama Ngari mimi juzi nimeona ni kama amekuwa na depression unaona aongeangi siku hizi aongeangi mimi nakwambia hata kuna siku ingine by the way nilimwona amebeba manguo nafikiria huo mzee wake labda amempea stress sana na unaona ukiona mtu by the way amepiga mtu homa tatu akapiga moja hatoseki akapiga kila pili mimi alikuwa hapo anataka abandi alikuwa ameamua kumuua lakini ni depression kuna depression huyo hata akienda kotini utasikia tu atafungwa lakini unajua akamzee kake nako na wanawake mimi sijui
Kuitu kwega. Mkiwa ya dhiri. Huyo mzee wake mimi hata anashtua. Unajua kwanza kuna siku nyingine by the way, sijui nani alimpea namba yangu. Alikuwa ananikatia. Sasa ni mtu wa wanawake huyo. Imagine anajua niko na bwana. Baba Jimmy ako hapo. Na ananikatia tu. Nikatia karibu yote nionyeshe Baba Jimmy. Nimwambie na ni rafiki yako anajuana hata. Mimi by the way haikunipata. Ati imenishika tu. Hiyo ilikuwa expected. Horo idhanwa. Oma. Oyeta wakubetro. Inazike kumagaria. Ateziraha. Teziraha. Okay, iguate jako guopo ate kino giuma laki. Kugira imamo ko matheri. Atiriri. Akaguteithia kwira. Nwe ona tha ici. Kenya ndongituika ni ukuhe mucinga ri. O tuike ni rahe mucinga. Munene wa borithi no nginyoke gwaku. Ambe arore akuiga. Arore hari ora uiga. Nwanyita. Yes. Hau uigaga mucinga kana hau iciragia ni hokaiga mucinga ri. Na to ni kuhingirwo hingagirwo ri. Nduige mabanga maku na hau maciaku hau. No coke menye kurorigaga safi. Yes. Tondu story ici ni uikare hau maundu kai matathukire kata thiku ici ndirakonia mundu ahurite uri ungiruhe gacoka kamwira ni cori nyingi muno. Yes. Na hindi yo tu ona ti undu munene mekana. No kumuria muria waita muhi ucio hau niki. Na gaga ucio kia kamuri ogwanaga njite kuwe. Depression ni mali kuna ma stress. Depression ni ma stress. Ma stress ma depression. Yes. Acoka kamuria ni makambaniriria. Magatigithorano. Magera na hihi. Mimi ni ndinamenya ndakoria ki. Yes. Na gaka kamuri atira ndinamenya ndaita mauga haniki. Kejoere na kuera. Ucoka waigare hau ati mundu rume uri ungi akwenje na ithano. Ni ndugijaja na ithano brother. Ni uhoro cio umakitie. Ithano ucoka hige maitho. Na ukero Kenya thiku giake kena andu aingi. Ni gita athindegua. Ni no njukire na andu. Wina security ya. Ni mundu ndu. Mundu tage compromise ka. Ni tai mundu ta maina baba. Mundu nene. Yes, na tiana ke anini. Ni na mundu gwitwo ria. Na mundu gwitwo Alex Ithagu. Ndona mundu cia muthemba na Martin. Na Kabira. Yes. Mundu nene. Maruga mara nana. Maruga mara nana. Ngaba mwana cia githie kwenda ithano akahoda. We. Akije rumurwe koje kari. Ona kania Tano usiuja akikweja ri. No ethimo iwiga sawa. No utoka atina mbere. Uhigete maitho. Na oya hello. Dio. Sawa basi. Ogo tu uhigete maitho hau agikweja. Na ithano. Ithano ya kwera terere. Ta baba tero ogu hanini. Nigetha nja ngingo-ini we. Ndio ni nderu areja na ithano. Arakweja guku ngingo-ini na ithano. Ona ngukwita ngigitikio. Ona ngukwita kio na gio kahiu. Ndio jogo ya nyuka. Nenda kumithija. Ora uthire athi. Ndio ujikaria gwate. Tejikare hau ati ujaja guku uguo. Ti nderu guku. Na hindio ni ithanwa. Yes. Ona thino gutakiri andu akimari menjana na ithanwa tika kia mbuthi ndigua. Just come. Apataile kuikira Guinness wa etagwo no. Guinness Book of Records. Thino tuthomete historia yayo wega ri. Ni ndirigwo gundu andu menjagwo na ithano. Aca. No kahiu kau ni njiguite uhoro wako. Gicuba ni njiguite uhoro wakio. Gicuba ni kenja na andu atane menjaga na cuba. Gicuba. Ona he kindu gigetagwo ni ndunguria irungu wa kirere. Anjira tumia aria tene menjagwo kiria ri nguruturi. He kindu menjagwo na kitararika no ria getagwo. Angata tumia mukombia nga mukoti. Riu ucoke unjire atiriri. We aiko history ona wathoma Ethiopia ndo kundu raigwa mundu ena jona ithano wari. We waikara atia hau thwe jona Ithanwa obwatha thing. Poja ithanwa ri uge pio. Ate rero ate nitakanyoi. Rinyoretwo takanyori ithano ria kawaida ndo nginya ngono ora tugieka gwatura. Aranora naki. Ari noraga naki. Ndakire na machine kana ukinyo ugo kana gathirukaga. Riu no nginya korwo ari norera muci. Tondu ari norera muci. Ne ari akagiria.
spirit ya sanitize wita watia sanitize ni nyamo no maikagia haria kanyamo inde kana maikagia nene ngira kanyamo inde kana ka blue ka geta sieta kwa ga blue violet race ne kaikgerio hau Nĩgacoka rĩuma ũko gatambaya rĩu macini ya kwenja rĩ wenjenjwo hanini rĩ wonaga yahurwo ũguo na bureci gacoka kahurwo kana kaitĩrĩria ũiro na rĩngĩ no akũmĩhũra kĩrĩa nyamũ ya gũsanitize bado nĩgetha athiĩ na mbere na kwenja nĩgetha athiĩ na mbere na kwenja koguo rĩu rĩrĩ arenjenja rĩkia kwenjenja akoya kĩrĩa gatuba akoya tigatuba akoya gataurũ kanini akarĩhura ũguo gũkũ ũguo kũgĩ yes nĩgetha gũcokere nĩgetha ndagatigie njuĩrĩ kana njuĩrĩ ndĩkauma ithano-inĩ icoke ngothi-inĩ atakũmĩona niĩ ndĩ thũ nyingĩ na ingĩheana mbeca nĩgetha mwanake ũcio erwo ũrenda gũtoka kana ũrenda gũtũra haha hana tarĩ kũgwa rĩa gwa no rĩgwĩre njagira mũthenya ũrĩa ngũthiĩ na hau rĩ thiĩ ndĩkua nĩ ndĩthiĩ kũnonjere hau nĩ mambe menje kĩome ndonete na nderu nyingĩ mũno menje kĩome kĩome ndangĩikara hau kĩo nĩ mũndũ wa scandal ndangĩikara hau aruti anga ciakũ emcanga kũ akakĩ mũndũ wa scandal athiĩ araikare hau taitũrete tuaya thiĩ ndĩkua araikare hau kĩome ndangĩikara gwenjwo na ithanwa ndaramenya atĩrĩrĩ kwĩ bendera ĩngĩgũa ithanwa rĩu rĩgwĩre njagira mwanake ũcio ndakoragwo na ũru na mũndũ ona tiwe wa mbere akĩenjaga andũ aingĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa magegania tũkiuge atĩ ithuĩ wakwenjwo nĩ enjwo ndĩrenda thiĩ njĩrie athĩ ndĩguo nĩ ndĩrenda kũmenya handũ hau menye arenjera ha na atĩrĩrĩ kangithe ũrĩa aratwĩra atĩ anga kĩrĩa kĩenjaga tene ũrĩa gĩetagwo rĩ ndionona tarĩ kĩo manũngani wageithio nĩ rĩ wageithio nĩ Irongo Botswana na mũndũ ũgwĩtwo Wapa na David Mambo